nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ, ũngenagia ngoimĩra thakarĩte ta thahabu, maguta nĩ ũhakaga njikaraga ndĩ mũruru, ũheragia ngoimĩra njangararĩte ta riũa. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga, na ngwĩraga moto ya mĩtambo ya Nikio Kiigaga ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga no kũgathĩrĩria Ngai, na nĩ ngũheaga sample nini tu ya tũmũgathagĩrĩria atĩa. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma handũ na ndahana mũndũ wa thĩ, na nĩ ngũheaga gavasi kanini tu ke maandĩko-inĩ kaugaga atĩrĩrĩ atĩ atũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata. Kuma rĩrĩa ndambia kwaranĩria nawe 2 Timothy 3 na nĩ ũmeretie matata maita ngiri, na rita rĩu rĩmwe tu no rĩgũite ũkue, tuge nĩ Ngai waheanire nĩwe wacokera, no nĩ aragiria rĩtigagũite. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma handũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya Nikio Kiigaga, ũshare, ũraiki, ũsubscribe, coke ũtwandĩkĩre thama njikai kwa mũthĩ mĩtambo ya Nikio Kiigaga yoka nao. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, a mami, a baba, a guka, a cũcũ, atumia aitũ, my sisters and my brothers. Ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩtambo nĩ mĩrathime, ndakwĩrire ũũ gũkũ tũkũrehe nginya mũtumia wa mũnene wa bũrũri na mũnini wa bũrũri. Mũtumia wa Wambui wĩ haha, nĩ ũmũĩ wega we, wamũmenyirie akĩina rĩ? Titimia kata 800 mathiru. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Karibu sana. Asante sana. Ngai akũrathime. Asante. Wikite wega. Asante. Nĩ gũka. Asante. Yani nĩ ũrarĩ ũke? Yes, of you course. You serious? Kabisa. Yani ukĩhũrĩra thimũ, yani nĩ itua. Oh yes. Ati ũranjiri no nginya ũke ũkũrie mĩtambo ĩno. No mũhaka. Nĩ ũndũ wa kũrĩa tumĩte. Ngai akũrathime Mary. Thank you. Yani arabu ndũkũraga mani. Ndirĩ mũkũrũ ũguo mũno. Nĩguo angĩtũraina karwĩmbo kamwe tũgatwarithia ngari tũkona. Ũkorwo nĩ wakinya mũico. Mani Mary nĩwe. Nĩ Ngai. Abo magaigua. Nĩ Mwathani. Na ũigue wĩ mũciĩ. Thank you. Ũkũ stress free. Okay. Gũkũ ndũkemenyerere mũno atĩ gũtinda atĩ anga nĩ ũranegena anga producer. Gũkũ nĩ stress. Usarabu. Stress free. Ujisikie huru. Weria andũ aya. Okay. Marĩtwa maku maririkanie wĩũ. Okay. Gũkũ ũngĩ nĩ gũkũrĩa tũgwĩka. All right. Yes, karibu. Thank you mũno. Thank you mũno Kamburi. Yes. Na mũthikĩrĩria wakwa ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Njĩtagwo Miro Wambui. Yes. Na makĩria ya ũguo nĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesu. Yes. Ta mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Amen. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ korwo ndiacemanirie na Jesu. Yes. Ndingĩrĩ ho. Ndingĩrĩ ho. Yes. Nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa ndarerirwo naguo na kũrĩa ndakũrĩire. Korwo ndiarĩ mũhonoku ndingĩasurvive. Koguo nĩ ngathaga Ngai nĩ nyonete faida harĩ Kristo. Yes. Na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ. Na nĩkĩo ũki. Kuga nĩ kũrĩ faida. Nĩguo. Kũrĩ kũmenyana na Kristo. Yes. Rĩu koguo nĩ nyinĩte o kahinda kanene mĩaka mĩingĩ. Yes. Ũguo andũ aingĩ no makorwo makĩrirĩti naniĩ, no makorwo makĩmenya nyĩmbo ciakwa Ahadi ya Bwana. Yes. Nitaingia lango. Yes. Tuliza dhoruba. Yes. Ngai nĩ mũnene. Yes. We ndahana ta mũndũ. Yes. Ndatũtiganagĩria. Na ingĩ nyingĩ mũno Kamburi. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai oiga nĩ oiga. Nĩ ngenete nĩ gũka. Nĩ weka wega. Thank you mũno. Karibu sana. Thank you. Heshugo waria njega. Ati kumenyana na Kristo nĩkuo gũgũkinyĩtie haha. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo rĩ kumaga maũndũ me mũrĩo. Hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ atĩ guoko-inĩ kũu gwake kwa ũrĩo rĩ gũkoragwo na hũni nyingĩ na gĩkeno kĩingĩ.
no thikiriria honi nyingi yes na gikeno kingi na gikeno kingi watikania nawe 150% ati he Kristo yes ni hari aja oh yes wa mbere ndaba ndamenya tha ici ati mitambo ya Nikio Kiigaga yes ni ngaririkanaga kuma rĩrĩa mĩriũkire nĩ yacenjirie gwĩtĩkia ũguo na tũtikanĩrie na mana roho wa Ngai tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩgakorwo ũkĩaranĩria na mũthuri wa itũũra warikana thoguo no akũrathime mũtumia warikana maitũguo no akũrathime we nĩwe ndakũrire music-inĩ ũguo no ũndathime hĩndĩ ĩrĩa woka mĩtambo-inĩ ĩno rĩ nĩ kĩrathimo gĩkuongerereka noguo o ta ũrĩa aini angĩ arĩa nini mokaga haha mangora ngamarathima ũkama encourage yes rĩu rĩ niĩ ndiramenya ngwambĩrĩria kũ tondũ rĩu ndanjia gũkũria ũrĩa wainire rĩ na nĩguo tũrĩte ũhonjetwo mĩtambo-inĩ ĩrĩa yothe ĩgũkũ na andũ nĩ maramenya we nĩwe mĩrĩ Wambui rĩ no ngũria atĩrĩrĩ twambe tweherere music kidogo yes nĩ tũgũcoka ho tondũ no tũkĩinaga na nĩ tũraina noguo kũhonoka nĩkĩ kumbũra Kristo na mana roho wake nĩkĩ nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu maandĩko thĩinĩ wa Johana 3 John 3:16 yes moigaga atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ yes agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene kũu nĩkuo kũhonoka gwĩtĩkia Kristo gwĩtĩkia Kristo na kũmũrũmĩrĩra na gwĩtĩkĩra ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai wa mũmwe kũu nĩkuo kũhonoka nake Kristo nĩ acokaga gũteithia na mũtũrĩre ũrĩa ũratũraga ngondũraĩ mũtũrĩre mwega Kristo atonya thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩ ateithagia mũndũ gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire Kristo atonya thĩinĩ wa mũndũ nĩ ateithagia mũndũ ũguo atangĩtonya ndũrĩ na wa gũgũteithia no mũhaka Kristo atonye thĩinĩ waku nĩgetha agarũre mũtũrĩre waku na agũteithie ũguo nĩ haronania atĩrĩrĩ Kristo atonya thĩinĩ waku rĩ nĩgetha ũmaintain ũhonokio ũyũ rĩ no nginya ũgwĩthema maũndũ mamwe tondũ ngĩgĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire Kristo thĩinĩ waku aca ndũngĩka kũu nĩkuo kũ-maintain ũhonokio kũu nĩkuo kũ-maintain ngwatanĩro yaku na Kristo tondũ harĩ kũmenya Kristo rĩ nĩ harĩ gatĩna mũgũtwarana na nĩ tũtiganĩte na rĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrahonokire ira kũrĩ wahonokire mĩaka 10 mĩthiru nĩ tũtiganĩte na ti kuga ũrĩa wahonokire tene no atige mũndũ wa ira no ahonoke na akĩre ũcio wa mĩaka 10 tondũ nĩ kũringanaga na seriousness how committed woya Kristo no ũritũ hana atĩa wamuoya no ũritũ hana atĩa tondũ Jesũ aroiga atĩrĩrĩ we mwene ũrĩa ũrekeirwo mehia maingĩ rĩ nĩ aikaraga nĩ anyitagia Kristo wega kũrĩ ũrĩa atarekeirwo mau maingĩ ũrekeirwo mehia maingĩ nĩ anyitagia Kristo wega ũkĩra ũyũ nĩ tũnini arĩ o 50-50 na nĩkĩo wonaga rĩrĩ ona thĩinĩ wa ndini ici citũ Pentecost na ndini ici ingĩ nĩ wonaga mũndũ wa PCA nĩ arathiĩ agakĩra mũndũ wa kanitha wa kĩroho no athiĩ amũkĩre nginya mwĩheanĩre wa mũndũ ũcio mĩhothi yake mũrutĩre wake agacinda agakĩra mũndũ wahonokire mĩaka 30 akamũkĩra tondũ ũyũ nĩ ara value mũno kũrĩa Kristo aramũrutire and it is a very big point tondũ gũtigũkĩonanio na kwĩ mwena kũrĩ ũngĩ ona ũtarĩ waũmbũra Jesũ nĩ mwathani no maũndũ ma nyũmba ya Ngai nĩ aramaruta na njĩra nene kũrĩ andũ matarĩ itherũ ũguo na no akĩre nginya ũyũ wa kĩroho nĩ egũka na amũkĩre he mũthuri wĩrĩga kũũria niĩ ndĩ kambũri ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ kwagĩa na harambĩ ya gwaka kanitha na mũthenya wa harambĩ wakinya njũkĩre njuge niĩ ndĩ ta kambũri na niĩ mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba ĩno bamĩrĩ yakwa twaruta ciringi 3,000 nĩgetha nyũmba ĩkĩ atĩa nyũmba ya Ngai yakwa nake mũrebi aumiona na kũu kwanja oka thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ona gathimũ arahũra rĩngĩ nĩ mwĩtĩte nĩ mũrĩkirie niĩ ndĩrenda gũkorwo ndutĩte njĩke atĩa thiĩte oke uge aheo hinda uge
ni nyendete Ngai ni uria maragia na goko Mungu ni na my family uruta ngiri 300. Oh yes, oh yes. Akuragia atiriri wewe Ngai ungienda u utokienda kanitha ucio thomagwo ni arefi 300 iruta nigetha ciugo ciaku ihingia atiriri ureneana kuri ureheana atia ureheana. How committed are you in Christ? Kuri mundu honokaga agakira ne ahonokire riu ni akirire agikira koragwo akirite ogwo. Hallelujah. Etagirira ukarumbeta akaigua aturaga gwetagirira mugambo wa karumbeta ndiru ndwekaga ni ahonokire riu ni akirire nginya ringi ni andu riu ni mutheru na ni muthingu na ndekwenda kuhakwo giko ni andu. Na Jesu aroiga atiriri ng'ondu iwe mwe yuraga ri ndigaga 99 ngathi gucaria 1. No we ni wahonokire no ukirete ki ona ndo witnessagira mundu nduri mundu wiraga uhoro wa Kristo nduri mundu waragiria ona taru amanyua na ni nditha ciao muno anakeitu na andu aingi aitu anini ni nditha ciao muno riria ndona mundu anyuite ni nditha cia mundu ucio muno na ngathaitha Ngai muno Mwathani na riko mundu tu acemania nawe muturire wake tu utige kugauka urugame agathire buri riu muhonoki wahonoka ri ndubatie gukira kaba mutumia Musamaria uria Jesu akorira githima-ini uria wathire ihenya akira andu ukai tondu ni kuri utangiathire ona ingi ona atumwo mutumia ucio akihunjirie na speed nene muno thaa icio ukira atumwo aria maturite na Mwathani thaa icio. Ino ni topic njega we ona mumarayora wathambirie Mwathani akihunjirie na speed nene muno. This is it. So kuri andu tutangiiganana uguo andu mekirire kio uhoro ukoni wira wa Kristo mekirire kio na kwaria ndeto cia Kristo tondu uguo noguo wina faida na advantage. Iyo niyo faida iho tutigane na riri na kuga ni dini yakwa niyo njui njega kanitha wakwa niguo njui mwega ni muhunjia wakwa niwe njui mwega reke itwari uhoro wa Kristo tondu Kristo nowe ungiteithia andu gutire muhunjia ungiteithia mundu gutire kanitha ungihonokia mundu na kanitha ici ciothe ikuitwo ni Kristo niwe mwene ona igaga atiriri nie mwega gukira thabatu. Yes, the one that is better than Sabbath. Niwe mwega ginya gukira muthenya wa kiumia. Kristo niwe mwega ginya gukira muthenya wa kiumia. Ni ingihoya ahonoki na andu a Ngai twikirire Kristo tumwikirire tutigenda tociarire kamburi uka kanitha witu we ona pastor wanyu ndakoragwo na hinya thiku ici uka gwitu actually kindiria kwanyu ini fata kwina Kristo ikara na ndukoime no ruta wira wa Kristo tondu niwe Kristo ni mwacemanirie na ni umui tikuga ati ndauma gwitu njuke kwanyu niguo gukorwo na faida utangikigea na Kristo maita mere Kristo wamugeire rimwe that is enough. Koguo ni Kristo wakwa ndiroruria ini Jesu wakwa ni taru ni heana gohoro wa Jesu wakwa my Jesus Kristo wakwa ni Wambui uria wadutire muturire-ini mami arugaga canga akendia nigetha turie haha Githurai my Jesus Jesu ucio wokire kwa mami nyumba yarugagwo canga Jesu ucio tarorire mihaka agitonya kwa mami nyumba yani orurire Kristo yo orurire akiona kwa nyina wa Wambui yes ni kuo nguthie yes akimuruta na ndamakire ni canga ndamakire ni canga iria yari gwitu ona kwanja twamiedetie muno ona ni ndamiendagia na Kristo agioka Kristo ucio niwe tubatie kwendia na kuneana na kwira andu horo wake ucio wakugirire ucio ni wagirire kwa mami nyumba mucie wa canga yani ugitiga kwendagia canga yes riu wendagie Kristo yes itarora na mucie witu gicenjia ni tondu wa Kristo guka yes akatwariria hau hanini yes hakwendia canga yes na gwira o ringi wiiwe mucie amen uguo ni kuga atiriri haha thaa ici ni kuri airitu manyina mao na anake manyina mao na maithe mao marendia canga yes
na Kristo nĩ orũrĩte akaga gwa gũtonya ũguo no athiĩ atonye kwao matige kwendagia canga mendagie Kristo no atonye na macenjerie mũtũrĩre kũhĩtũkĩra mũndũ ũmwe one person tondũ niĩ ndarĩ mũndũ wa mbere gũcemania na Kristo gwitũ the first person ciana cia maitũ ciana cia mami nĩ ndarĩ kamũndũ ka mbere gũcemania na Kristo na tũrari ũhoro wa wĩkairĩtu kanini ndikana ndĩ mwana wa mĩaka 10 there very young na agĩtonya thĩinĩ wakwa ndarorire mĩaka yakwa ndarorire kwa mami akĩona ti kwega nĩ gwacanga ndarorire mũciaranĩirwo na ndarorire ndarĩ kĩndũ Kristo arorire ndorire akĩringwo nĩ tha tona ũyũ nĩwe nguoya kairĩtu kana gaka nawe aingĩra thĩinĩ waku agĩcenjia mũtũrĩre wakwa na agĩcenjia mũtũrĩre wa andũ aitũ nginya ũmũthĩ ũyũ mpaka wa leo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrangenia ona ndĩrakĩririkana ndĩ barori ndokaga kũmwĩrorera mũikarĩte harĩa nĩ ndarekondire 94 yes okay ndarekondagĩra harĩa Firiko nĩ ndũrakĩona harĩa Firiko no ĩkanda yetagwo technician yetagwo Andrew ndĩ mwĩ mũno ona arĩ ũkuona thaa ici by then nĩgĩkorwo studio igĩrĩ Firiko na Andrew Crawford citiarĩ nyingĩ hĩndĩ gũtiekĩrĩ hĩndĩ ya maproducers arĩa magĩtu producer nyĩmbo tũtingĩahotire kwĩruta of course no mũthĩ rĩu nĩ ithuaya yes rĩu nĩ ndaririkana hĩndĩ ĩyo nĩ ndokaga ngamwĩrorera kũu yes na ngagĩkena tondũ mũtiakĩnyingataga na rĩu mũthĩ nĩ ithuaya na ndahoyaga Ngai mũno naniĩ ngakinya ta hau mwarĩ na rĩu wĩtĩkie Ngai nĩ acokagia mahoya Wambui akĩrĩwe ndĩreka interview ici na nĩ kũrĩ andũ by the way marangia mokĩte thutha witũ na mekũrĩa igũrũ tondũ rĩu matingĩgĩũka just TV ĩtaramenyeka nĩ ĩrĩkũ Kristo aragio kũndũ guothe kũndũ kwĩna andũ erĩ kũndũ kwĩna mũndũ ũmwe mũndũ tarĩ Kristo rĩ mwaria aririe akiuga atĩrĩ aliye na mwana ana ushuhuda koguo wona mũndũ ũraigua guoya gũka kameme-inĩ gaka nĩ ambĩagia na Kristo mũndũ wĩna Kristo ndaroraga nĩ andũ aigana nũ ũrathikĩrĩria na nũ ũranjĩta mũndũ wĩna Kristo abataraga kameme kana ona kanua gatheri nĩ wonaga nginya hunjia bathi-inĩ mũhunjia arũgama guo bathi-inĩ akoiga haleluya ekĩrĩre Kristo aliye na mwana akona la kusema akona la kusema you're not empty tondu wina ũrĩa mwene mũtũrĩre ati ndararora athi kwarĩria ũũ na ndararora no wamwĩta so long as ena Kristo thĩinĩ wake ena Kristo ndakũra ĩyo nĩ point nĩ itarĩ ndaigua ũguo ndeta mũndũ agagũka ngamenya ndarĩ na Kristo ũguo ngenage nĩ ũrĩa ũroka tondũ wĩna Kristo ena Kristo ena kĩndũ marketable ena kĩndũ kĩracario ena ũrĩa ũracario nĩ thĩ ena kĩhonia ena anja Kristo na nĩkĩo maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ mathiai ũthamaki wakwa mbere no thingu macio mangĩ-rĩ nĩ mũrĩongagĩrĩrwo ambai mumathiĩ ũthamaki harĩ ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka mwambe mumathiĩ ũthamaki no ũthamaki ndũngĩũmathia ndũngĩaria ũhoro wa Kristo ũtoĩ ũraria ũhoro wa Kristo ũĩ na ũĩ ũrĩ ũhoti wake na hinya wake agwĩkĩirie atĩa tondũ rĩu niĩ Kristo nĩ anjĩkĩire maingĩ tondũ gũgĩũkĩte aini aingĩ a Angela makĩina magĩkua Anastasia Kennedy akĩũka ndungata ya Ngai akĩina agĩthiĩ moka ndĩmeroreire nĩ mathiĩte aingĩ nĩ aingĩ mũno ona aingĩ ti gũkua aingĩ rĩu ratita gũkua nĩ makuĩte nginya mĩĩrĩ no marĩ ũkuo agĩkora mũndũ maũndũ make nĩ mathũkire nĩ areganire na ũhoro ũyũ mwega Kristo akiuma thĩinĩ wake ũguo mũndũ ũcio-rĩ ti gũkua akuĩte agathikwo no nĩ gũkua akuĩte muoyo no nĩ ũrona we-rĩ Ngai no akũigĩte tondũ ndĩna Kristo mũndũ wĩna Kristo ndathiraga never ever mũndũ wĩna Kristo maandĩko maigaga thĩinĩ wa Thaburi atĩ ũgũtũũra ũflorishaga ũhenagia
mundu wothe uhanditwo nyumba-ini ya Ngai egutura ahenagia na ndakomagara hata nyauka na hata kauka na niagaciaraga nginya mukuru ucio wina Kristo maandiko macio hari undu maugaga ati ono he handu haugaga atiriri na kuo thome-ini gwake gutikaiguika kiriri no anyita tondu wa Kristo na ndagatharikirwo yani gutharikirwo ni atiriri unapata vitu zingine zimekuja kama ujui oh yes Ngai agatumaga umenye mbere nigetha ukebanga ati agatuma nginya wone tucukuru ona we mwenyewe ni ugaciaraga nginya we mwenyewe ona we mukuru yes ona tigo guo maandiko mangĩ maugaga atiriri ati na ona athie mbirira-ini ndakariganira oh my niguo maandiko macio maugaga riu ucio niwe Ngai uria riu nie tukiendaga twendaga riu ucio Ngai ucio utakareka uhie ni riua uhunyuke amen akurehagira kiruru giake giga guikarira riua rikaga gukugutha riua riake riua ria uini riria uini watuikire ni wathie thi riu nduri na mbeca koraga we uri sawa riua ria uini hindi ya producer between the producers time na riu kiriua kiu kiuru muno tondu nginya ni kioragire andu ngine makuire but Ngai akahitha mundu Ngai akurehera kiruru Mwathani niwe giikaro giakwa kiirige aikake mari njoyaga kindayaya ndikanae kuhingwo ni ihiga kuguru na gutiri ituhu rikaguhiriria ndikaraga kiuria wihinya na ndamukaira ndakega kunjokeria hoya ni ukuheo we niwe uigire uguo ngoro yakwa kenaga no sajamu Mwathani niwe giikaro giakwa my shelter my shield my refuge my clothes ungigeka kinyauka niki uwezi nyauka wihumbaga wega ndungihuda ogakuo kega oh yes na ukari irio cigakwagirira ukaria kiria urenda kiria wona githĩ ti Ngai no riu ri yes na no wega tutaririe haha ni thutha wa gukorwo na Kristo yes of course ndungiria kiria urenda utari na Kristo of course no uririaga kiria wona tondu uri na Kristo ndungihumba nguo njega utari na Kristo you must have Christ no muhaka riu ri ino ti interview ino ni rege saturari ni njega itumite kunene ni thaka muno kai ni thaka ino Ngai muno natwagie kira ku muno kiriua kiho riu wiku guku bururi uyu wa Ngai bururi uyu mwega wa Kenya ninakula unono wa nchi ninakula unono wa nchi ninakula mema ya nchi mimi ninamtetea Yesu namtetea Yesu akili ya kwamba na ulimi I'm an ambassador ni ndi mutetezi wa thamaki wa Ngai guku muhuro wa riwa whether I'm in Kenya whether I'm in Britain whether I'm in the US mimi ni mutetezi wa ufalme wa Mungu hapa duniani Hili juu muhujia yes ani hujagia Ngai na nigwenda ona ugithiaga ri ngwenda tiga waje ciugo njega cia kirathimo thina wa mitambo ino tondu maandiko ma Ngai maugaga rurimi ni hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo ona uguo uria wothe tungiaria na nĩmĩ citũ kũringana na kĩnjũ kĩrĩa tũraria ũmũthĩ uguo nĩguo kũhingaga no point ni atiriri ni thutha wa gukorwo wina Kristo thĩinĩ wa ngoro yako true ingĩkorwo itarĩ na Kristo thĩinĩ wa ngoro yako ona korwo no njike maũndũ manene thĩinĩ wa mitambo ĩno no tuhu ngũkorwo ngĩguna arĩa maroka na Kristo true magoka magateithĩkĩra haha true never watigwo no ni ngatigwo haha ũndũ ũcio no wandeithia mũno na kĩambĩrĩria ni ugire atiriri na nĩkĩo nĩ gwĩkĩra kĩo no muhaka thĩinĩ wa ũndũ ũcio no muhaka harĩa andũ ndaiguĩra tha mũno ndaringwo nĩ kĩeha na tondũ nĩ njikũra andũ maragera situation ĩyo arĩa aciari ao morĩire
maundu-inĩ marĩa matarĩ mo. Bakoraga mami nĩ mararuga canga, baba marakuo nĩ ng'aragu, nĩ njohi. Na gakoraga mũndũ fiuma mama nĩ arogereirio biũ ũndũ ũcio. Nĩ nyina wa ciana. Tari ũndũ ũngĩ tondũ nĩonaga 2,000 o mũthenya kana 3,000. Hau atĩa tũngĩmera atĩa tondũ nĩũkoraga kũrĩ ũngĩ ũra-supply canga ũgakora nĩrathũkũma 50,000 o mũthenya. No canga ĩyo rĩ nĩ tũĩ biũ ndĩrĩ baida. Ndĩrĩ. To nĩ kĩndũ gĩa gũthũkia andũ. Tũngĩmera atĩa? They need Jesus. Marabatara Jesu. Jesu oigire niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo na niĩ nĩ niĩ maĩ ma muoyo. Wothe ũrĩte Kristo na kamunyua ndahũtaga na ndakanyota. Mũng'aro wa mũtũrĩre na thuti cia mũtũrĩre ininagwo nĩ Jesu. Nĩ tondũ wa distribute nyamũ ĩyo yathiĩ yoraga ndũrĩ. Nĩ ũthamaki wa Ngai ũraka kana nĩ kũmomora. Koja woya mĩoyo yene. Mũndũ ũngĩ ahonokire rĩngĩ na nĩ mũhunjia hau. Rĩngĩ mũngĩ nĩ mũnabii no oka anyua. Wa contribute. Mũndũ ũcio a prophet to be. Mũrateithania na shaitani. Atuĩka eliminated. Yes. Rĩu nĩ wega ũkarora. Ona andũ arĩa makoragwo na facilities cia kũrun abortions. Yes. Oh. Uruti wa mahu. Wagũrire nyamũ icio ũke ũragage. You see? Kana kau rĩngĩ nĩwe president. Ũrĩa twetereire mũno kĩhinda kĩna. Mũirĩtu nake nĩoka tondũ ena some issues. We wĩ ndagĩtarĩ weka atĩa? Kana gaka nĩko gakũhonokia we wĩ ndagĩtarĩ. This is it. Ngai areka mũtumia ũtoyagia ihu. Nĩgetha kana gaka gagacĩro gagakuhonokia we ndagĩtarĩ. Yes. Wakoraga. Nĩ tondũ wa tamaa ya mbia. Nĩ mbeca cigũcoka ithi. Nĩ tamaa ya mbeca. Rĩu ũcio nĩguo nyota ũrĩa Jesu aninagĩra mũndũ. Akaini aninaga manyota maritũ. Nyota wa ũgĩthemba ta kĩu. Jesu akaunina. No korwo we wĩkaga ũguo na wĩ mũhonoku, we wĩ mũnyotu. Nĩ ũrabatara maĩ. We nĩ mũnyotu. Ũnyotie mũno nĩ ũrabatara maĩ. Nĩ ũrabatara. We ũcindĩte ũkĩrĩte nginya mũtumia ũrĩa Mũsamaria. Yes. We nĩ ũrabatara. Ũnyotie nyota nĩ mũnene wĩ naguo. Ũnyotete mũno. Ndũmbe wĩke mathabu kamacini kau koragĩte andũ igana through moko macio maku. Tell me. Mĩoyo igana. Tell me. Na knowledge iyo Ngai akũheire gĩthomo kĩu wathomire ũtuĩkage mũrigiti ũkahonagia arĩa arwaru. Tikũraga. You're not supposed to be a killer. Yes. Yeah. Yes. Wathomire ũkahonagia mũndũ ũkĩ mũrwaru. Ũkamũthondeka ũkamũhe ndawa. Agathia, this is it. Yeah. You should ask. Nĩ wagĩrĩirwo wĩyũrie. Nĩ wona shaitani ũrĩa arutaga wĩra. Ona he mũtumia ũranjĩrire andũ acio matitũraga mũno. Matingĩikara nĩ tondũ wa thakame ya kĩũmbe kĩa Ngai. Nĩwe Ngai nĩwe aheanaga ciana. Na he mũndũ ũtũrĩte mĩaka yothe na ndarĩ agĩa na atũraga athaithaga Ngai. We nawe wĩ hau na ona ndũkĩiguĩre hana wa Erika Natha. No. It is very sad. But it is very sad. Very sad. Mũndũ ũreka ũguo nĩ mũciari. Very sad. Mũndũ mũgima mũthomu nginya gĩthomo gĩa karabu. Very sad. Ũcoka kauma haha othe wĩ Caina ũgathiĩ kũgũra macini icio. Ũgoka nacio. Na ũgathiĩ ũkanengera mũhunjia sadaka. Dedication of the new business. Na ithuĩ ahunjia Ngai atũteithie. Mĩhothi ĩmwe tũtigaye kuoya. Tukamba gutigana na mihothi imwe. Kana mukoragia rĩu andũ megwĩka atĩa? Nĩ tũtige andũ a Ngai ona ithuĩ tamaa. Tushushe hiyo tamaa na sisi pia. Hata kama tunataka sadaka ni vizuri tu udoraga nawe muhothi woya muhothi to nĩ ndoya niĩ Wambui nenda inukia gwakwa nĩ ndacenjia ngari kana ndatama nyũmba ĩrĩa ndĩraikaraga. Muhothi ũcio nĩ andũ moragĩtwo. Ukoneka. Reke ngurie eza kamuhunjia ni ndathi Caina. Yes. Ndoka na macini cia kũraga ciana. Yes. No ndinoka na macini yo ndoka na mbia. Yeah. Ngure ndĩrenda wĩra wa kũhoerwo. Yeah. Hau atĩ. Mũtu atungatĩri nĩ mena ihenya rĩho. Mena mĩtũkĩ ĩho etabatie. Nĩ ũbatie kwamba gũikara thĩ, wamba ũikare na mũndũ ũcio thĩ. Please ona kana wĩna acirika 4,000. Ikara na andũ mũndũ ũcio thĩ ũmũrie nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga. Nĩgetha wĩra ndukana kũga. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga.
tondu kiria gothe mundu ahandaga nikio kagetha. That is the word of God. Wewe mutungatiri wanyitanira na uyu mwa dedicate macini icio, so you are together. When we were dedicated ndukoige we mutungatiri onawe na tondu menya gutire mahoya Ngai, you are a part of that. Jesus Christ. Agodororaga ciana 10 runjuraga ge 100. You are a part of that. Ndungieheria hau. Ni kwa ndarutire igongona riu na ngiria bi na ukiamura macini icio tutikiuraganite muno na nikirona bururi wina thina kamburi. That is why we have so many problems in Kenya. Turahoya nginya Ngai no kona Ngai ndaraigua. Ngai ndari gatagati-ini gaitu ine mo. Ngai ingirite ru nginya irio-ini. Urenda kuria no ndungihota. Maguta ni 350 jire mutheni egwikate. Twina thina. Ngai. Twina thina na ni twetereire muno a Elija. Ngai aturehere a Elija aria mahonagia mai. Tondu nginya mai ni marurire. Ni maruru gutiri kwina thina muno. No aja ni ati nginya bururi ni wabatara Kristo. Ni na mundu wothe ni arabatara, ona hunjia ciona tani. We need Christ. Ni njiraga Ngai maita maingi ndire hindi ngirugama mbere ya andu nyotie, ndingirugama mbere ya andu ndi muhutu, no nginya ngurie na ngunywe nigetha ndugame mbere ya andu aku ndi muhunu na ndi munyotokete. Guku ni mitambo-ini ya Nikio Kiigaga. Umuthi mugeni witu ni miro Wambui, Ahadi ya Bwana. Nyumba cio ni nyimbo iria miri akuinire. Amiri ni umwe miaka mingi. Na nino ndikui muthenya wa muthi turoka kwaria maundu macio. Tondu riu na uri gutukiaria horo wa uri. Tondu horo ni ugiire cama. Mwiroreri witu Kristo atangikorwo thiini waku, ona undu ucio ureka no watu. Kristo angikorwo wi thiini waku, ndukanyota ringi na ndukahuta ringi. Kiu ciana ciaku irenda ma no uguciona. True. Agora urenda gwakira ciana ciaku wina Kristo thiini waku. It shall be. No kumakira. It shall be. Mutiramakania kana school fees uranga. Mutiramakania kana wina murwaru thibitari. Either ni cancer, murimu wa higo, stroke, gutengera ngoro, mahia. So long as wina Kristo thiini wa ngoro yaku na meciria-ini maku umwihumbe tagu umumerie aiganirenda. This is it. Mathina macio maku mothe hatiri tina meguthira hatiri tondu wina Kristo thiini wa ngoro yaku. Riu ri yes ituinite muno tukaina miaka mingi tu no turakenerera turona aini aitu aria maroka tondu ithu no turagikura. Okay. Etiguo. True. Tutigikenda ati tukore gutuike aini tuge gutiri aini angi magoka. No twende tuciare ciana ciuke cine na cine Kristo thiini wacio na matie aria mari mbere yao na aria magoka. Tungimera atia anake amaraina thutha uyu na iritu amaraina thutha uyu magoka maundu mao makagacira no nyambe ndaririe kidogo. Tondu kaingi no wonaga ni turanoga muno tugikaina ithui. Inu wari hinya muno, wari muritu tondu no nginya ungiahuthirire mundu nigetha ukiarute mbia nawe uke na nyimbo mukiendagia mukagana na gatagati. No rutha ici ri mundu ni arathia akirutira rwimbo rwake akaria na nyina hihi kana akaria na ithe. Tene ungiugire urenda kuina mucini kuhura wahura. No tha ici ri aciari ni marona anja ya music kidogo. True. Na ni maroka makaga kunoga muno ukakora mundu ainire kamwe na gekondu. No ni kuri mundu turaga kuuta kamburi no ndari ona anja ya muinire wake. Muini uyu woka umuthi ri woka akira kamburi ri akarigagwo akaugaga u ni kiainaga. True. Tungimera atia tutongoretio ni Kristo. Mundu wothe wina nyimbo cia injiri. Yes. Mundu wothe wina nyimbo cia gospel. Yes. Nyimbo cia injiri. Yes. Nyimbo za injili. Injili hiyo unayoimba kuihusu. Yes. Ni umioi. Do you know the gospel? Yes. You yourself. Yes. Jesu yoinagira ri ni muwaine. Tondu korwo ni muwaine wega ndunginyarara mundu wakora wini-ini.
tondu Jesu niwe kuheaga riri order. Jesu ni akuheaga gitio gia ciari. Jesu ni atumaga utuike mundu humble, mundu urahota ku realize guku ndoka ni kuri andu marutite wira ona kungira ihinda inene muno. Wina Kristo nduteaga mbau, ndungihingisa ati wage hadafu na wage manners. Ukaga wina gitio to niwe ni kuri andu angi wetiwe woka na injiri we wa mbere. Ona atumwo mari kuo. Atukuga tuwe niwe na injiri na njega gukira aria. Asa. Ona atumwo mari kuo. Na matano kana fi mari kuo Isaia na Ezekieli. Ni kwari kinya na atiriri bururi. Come on. Yes. Ni we urokire irari. Ni ufatie gukorwo wina Kristo. Nigetha Kristo akuhe uguurio atiriri. Wira otini wa mbere kuruta. Ni kuri andu ng'ania ona ngeitoi marutite wira uyu riu uke na rainio ya gitio uke na rainio ya respect then no uhote guthie kunene. Kisa na maana ya aini aige kwa guthie kunene. Kisa na maana ya muini guka koina rwimbo rumwe agaikara akambiriria guikuruka na kwaga akaga andu ru matiramwenda gutire mundu uramwenda. You know, ona rugama handu koina people they are not attracted anymore kuri muini ucio ni tondu angirora muturire-ini wake ni agira kindu gitagwo gukura kwega thiini wa wuini kana okire approachire music in a very bad approach. Ndathie kumaiga thi othe tang'ania ngutigirira ndakaina ndakwira tang'ania ariona microphone agathie ariona arami ya guthira iruvia kora. Na we you are coming with the gospel music. Gospel de my friend, gospel de hanoguo. Gospel ni wendo, gospel ni tha na gospel ni ndumiriri ya good news. Nwanyita ni fati ndaigwa rwimbo rwa Kamburi ngaigua wega. Ngaigua ni ndaigua ni wega. Ndaigwa rwimbo rwa Hese ngaigua wega. Ndaigwa rwimbo rwa Sara Kiarie ngaigua wega. Uri ungi Alois Kim na aria ngaigua wega. By the way Kamburi ni ndathimagwo ni aini othe. Na nie ni njui nyimbo cia aini. Ukira uria uici. Fio. Ndiciwe pio ona no ndugame uguo nyina rwa Alois Kim ruothe ruthire. Na kuri ungiona ndoi chorus ya rwimbo rwa muini. Yes, wako hivyo. You are a singer. Yes, na ndui nyimbo iria wakora cinitwo. Yes. Kana inge cia inwo cina Ngai. Yes. Ndurasi recognize. Yes. Ndurasi acknowledge. Yes. Who are you? You are not. We nduri wa mwena wa Kristo we. We nduri mwena wa. We soka. Soka ma. Soka Ngai aguteithie uke wena roho mwega. Soka. Tondu gutiri kuninana. Ni gwikirana na kwambararania gwikirana hinya ngekira Kamburi hinya uria ungi kamwikira hinya tukambararania. Jesu oigire atiriri endanagai nigetha andu mamenyage muri akwa. Uigiona mundu utaranyenda ngamenya ti wa Ngai. Ini ati ona urageria kumwithingiriria urageria kumwenda ubona mithanagia na mundu ni ta Ngai. Leo kiwira mundu ukageria muno kumwenda ukageria kumwenda na kumwita mutambo-ini uyu na mutire nginya rurira na ringi uragita giuke giteithika ringi ni nyita mwaki ruretiga kiu urona njarithia athathai ni uhoro wa Kristo njujire tondu Kristo tamenya Kristo oimire kuria from the kingdom. Yes. He humbled himself akinyiha muno. Yes. Agitiga onene agitiga thamaki agitiga he came urogotage mafufu aciaragirwo tebe buharati umete iguru unjire kuria. No, we have a lot to learn to na maundu mai. We have a very long journey. Agiko tutigutukia Kristo then tutigutuika andu magatiga legacy tuguthi o ihinda inini kabisa. Mundu uri thiaga Ngai agakuhuha ona tutungiona tutuna ukagwo tondu Kristo niwe mute wa muoyo na we nake wina muoyo maita ni muoyo maita igana na kuongererwo thumbi iria tabuthaga guku thi muoyo maita igana guku thi muoyo maita igana tucoka tukakirwo thumbi iria itakabutha muoyo maita igana ni kuga atia ondu kiheo muoyo mwaka yori miaka igana. This is it. Yes. This is it.
Hatu no mahuthie maundu mangi. This is it. Na nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ. Na wongererwo thũmbĩ wakinya kũrĩa gũkũ thĩ nĩ muoyo maita igana. Kũrĩa wongererwo thũmbĩ na gĩkeno gĩtagathira. Na gũkũ thĩ nakuo muoyo maita igana rĩ nĩ ũkona COVID nĩ yoka. Ũkona in a way ugakora ndunarwara. Kana ona mũndũ arwara na Ngai amũhonia. Yes. Na kũrĩ twathika. Aingĩ. Ina mĩrimũ mĩthemba na we hau tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo muoyo maita igana. Bishop JJ aranjĩrire atĩrĩrĩ. Mũrata wakwa mũno na Ngai atũrie mũthuri ũcio. Yes. He's my friend also. Yes, aranjĩrire andũ macokerere Ngai. Na andũ manjie kũruta magongona ma gũcokia ngatho. Yeah. Wĩke mathabu marĩa. Wĩke mathabu. Ngai ndagwĩkĩire mathabu marĩa ekĩire arĩa aku. True. Nĩ ndona you are among those nĩ muoyo maita igana. Eni nĩ maita igana. Mwacemania na COVID, mũgacemania kahĩtũka, mũgacemania gathiĩ, ũgacemania na iũndũ ingĩ igathiĩ, Ngai akareka ikũhĩtũka igathiĩ. That is what we call muoyo maita igana. Muoyo maita igana. Na iũndũ ici cirahĩtũka ũgĩcionaga. Gate ciahĩtũkire wewe. Eni no gathiĩ ũgathika nginya andũ a family nĩ ũndũ wa COVID. You go, you bury them. Sorry. Ugatigwo. Ngari ciragwo muthenya. This is it. Na we utindaga na ngari bara. Utindaga na ngari bara na nginya ũkainũka ũtukũ. Na ndũrĩ wa gũthwo nginya nĩ ndũrĩ nginya wa ma nyoni maita igana. Matirĩ magwĩra ngari ĩyo ya. Mũndũ ũcio na muoyo maita igana. Nĩ muoyo maita igana. Na nĩ gũkũ thĩ. Nĩ gũkũ thĩ. No mũhaka wĩtĩkĩre Kristo. Na ũrĩa atariĩ. Ũmwĩtĩkĩre wothe ũguo ugire ũmuoye. Ũmuoye ũguo mwĩhumbe ta nguo. Kristo aingĩre atonye in you. Hatirĩ atĩ tafadhali. Hatirĩ. Mani warĩtie ciugo njega. Ngai arogocwo. Ngai akũrathime mũno. Ngai arogocwo. Amen. Na niĩ mũndũ angĩũka gũkũhe ciugo ngwetaga nĩ ũndũ wa mũndũ. Niĩ mĩrĩ harĩ ũndũ ingĩkũhoera. Niĩ no nyende Ngai akũrathime makĩria. Amen. Acoke akuongerere matukũ ma gũtũra gũkũ thĩ. Amen. Na ciugo cio rũgwa cia muoyo maita igana rĩ. Cikorwo ciĩ sample harĩ we. Amen. Na he kĩndũ kĩngĩ ngũkũhoera Ngai haha. Mitambo-inĩ ya Nikio Kiigaga. Na niĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga. Na tũtihoyaga tondũ tũtirĩ. Rĩu tũrahoya muoyo rĩ. Tũrahoya tũtũre matukũ maingĩ na tũrĩ o muoyo. Tondũ ũrĩa bĩbĩte ndũĩ kana hihi. Nĩ wanyita? Ta rĩu ingĩra Ngai akũhe mbia rĩ. Ndingĩmwĩra akũhe mbia tondũ ndũrĩ. Wanyita? True. Nĩ tũhũranagĩra thimũ, ngakwĩra mĩrĩ ndĩrenda 2,000. Kanjĩra kambũri wake njĩtia 2,000. Ngakwĩra ona ndĩna 8 thimũ-inĩ. Ndĩrenda ũnyongerere ciũke 10. Ũguo ndinakũhoya tondũ ndirĩ. Nĩ ngũhoya Ngai akũrathime mũno. Andathime. Amen. Maandĩko make maugaga atĩrĩrĩ. Kũrĩ andũ aingĩ mathomaga maandĩko marĩa atĩ ndakuĩ nginya ndĩ nda-inĩ ya maitũ. Yes. Rĩu niĩ ndithomaga macio. Okay. He maandĩko mangĩ maugaga atĩ na ndiũ harĩa makoragwo. Atĩ ona atanomba ngũmba cia kũmba bũrũri. We mĩrĩ warĩ okuo. Tamenya ma. Atĩragwo atĩ nda-inĩ. Ndarĩ kuo. Warĩ okuo. Oh, hallelujah. Athikĩria. Atanaita kagoto, mũthanga, mabundi. Foundation itanenjwo. Mĩrĩ warĩ okuo. Amen. Athikĩrĩria. Amen. Na angĩkorwo warĩ okuo rĩ. Na thaa ici ũrĩ okuo rĩ. Na ithe ndĩrona he kĩndũ kĩnene mũno akũigĩire arenda gũkũnengera. Kĩnene. Mũndũ ũgĩtwo Isaia augire atĩrĩrĩ. O hĩndĩ ĩno atĩ niĩ nĩ kuuga ndaugire ũũ. O hĩndĩ ĩno matukũ makwa maigananĩria. Akorwo nĩ mĩaka igana ndĩna 50. Nĩguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma. Ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. Hau kĩanda ĩkauga atĩrĩrĩ. Niĩ kĩra Ngai wakwa. Ndũkae kũnina. Yes. O rĩu. Yes. Ndaigananĩria matukũ. Okay. Ũguo arauga atĩrĩrĩ. Atĩ thakame yakwa ĩkĩrĩ na umithio ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatonyerera irima. Ndakua ndathikwo.
Hakoria atiriri. Reke tuhunjio gya biu. Agatiri niguo ngikugocaga hindi ingituika ndi muku. Hau kenda hakauga atiriri. Yes. Kwa ndigukua. Nigutura ngutura muoyo. Yes. Nigetha nganage mawiko ma Ngai. Amen. Ngai aguturie muoyo. Amen. Atumio tore matuko maingi. Amen. Acoke akuhe mabesha maingi fiu. Amen. Amen. Maraga nginya gwa kuigwo. Amen. Wanyita? Amen. Tondu kiu nikio gikeno giakwa. Yes. Na ni njui na indo ria wikaga. Yes. No wathikiriria. Na no weka yoga muno niguka mitambo-ini ya Nikio Kiigaga. Asante sana. Kurathime muno. Thank you. Ningwenda uheane namba yaku ya thimu. Okay. Korwo no njurio. Ningitikirika niwe. Okay. Ndu wa mutumia uria ungikorwo wi haha. No kuhiko marugaga canga. Ni marigaga uria mageka. Enoguo. No thikiriria ni kuri mundu ngenda advice yaku. Ni kuri mutumia ungenda gukuhe mathina ma atumia. Ni kuri mundu mutumia ungenda muhoe nake. Ithe Jeremani kana Amerika kana bururi wa Kenya. Na no ende gukuhurira thimu we. Yes. Ni kuri mundu wa kuiguaga tene. Ni kuri mwana wa kuiguaga akina no ende gukinya nginyo ciaku ki musically. True. Ndoyo uri angikunyita. True. No nyende uheane namba yaku. Ni kuri mundu ungienda unywe tumai. Mitambo tungatiri tiga guthaka. Yes. No wanyita? All right. Na ugia atiriri ikikiria Wambui ku. Okay. Namba yaku ya thimu ni 07 21 50 34 91. Yes. 07 21 50 34 91. Yeah. Iyo ni namba ya Miri Wambui. Exactly. Tumia murata witu miaka mingi na muini wa nyimbo cia kugoca mwathani guku bururi-ini wa Kenya. Actually Miri ni legend. Yes. Miri ni legend. Ayo ni twakorire guku. Ni ndarekodire 1994 na ndakorire Wambui guku industry-ini no ya music. Na mutikariganirwo ni ciugo cia Wambui. Wambui atwira atiriri gukorwo na Kristo thiini wa ngoro yaku nokuo ati hindira maturite muturire muritu kwa mucii kwa ruga gocanga no Ngai akirora akihuthira Miri Kristo agithie mucii ucio. Yes. Nginya umuthi uyu Miri augura na rurimi akauga gugicenjia nginya ciana ciao ciothe. Yes. Ni Ngai uriku ungi mwega utiri tiga Ngai uyu iguru arutire mwana wake wa mumwe kiambo mutharaba iguru akihuru agithecwo na itimu ndu monaga tari history nigetha arihe thogora munene muno na muritu, and it was real. Kirumi kiria twarumitwo nakio icenjia na mathitanga twathitangitwo namo moru muno mandikitwo guo handu akimatharia mothe. Wira uria Kristo arutire mutharabai-ini itagwo the finished work, wira muriku wa mutharaba na gitama kia hekaru gigiatuka maita meri. Riu urathinika niki hihi ukagwe Kristo, just come to Jesus. Ukagwe Kristo na shaitani ni agukweherera. Amen. Riu ri no ndutigite guka guku aca gitogo ni ukunjita ringi ni ngikienda guka tukahunjia tukariria andu aitu ni sawa sawa ga wikira na gahinya enogo na kanua gaka ri ni ikahu ikahu ni riri ukaruma gaka taru irenge kana mero ni ungikora ina kirimari riu ni gikahu kiu ni gikuyu ni gikuyu ikahu ndunona ko ni kanyitanu ta haha. Yes. Atiri ikahu. Okay. Ikahu ni kindu kingiaria. Kanua ni ikahu gutiri undu gatangiuga. Okay. No ithu tureragia ndeto njega cia Kristo. Wendo he andu ya ciugo ciaku cia mwisho. Nigetha ngikuohore. Ajuke ngure ndakuhurira tharuti. Ni Ngai. Ika maundu maku mo. Ni Jesu. I know we busy woman. Ni njui idhari wimwe wahe. Na Ngai aririhe. Amen. Akuhe kindu na kingi. Amen. Reke ona ukanjira kamburi na ndoka na eka undu wothe. Ngithituo. Enoguo. Woi noguo. Cia mwisho. Ukimeraga bai. No kimere ni uguka ringi. True. Yes. Ni ndakena muno kamburi. Yes. Ni kuoya mahinda. Aini ni aingi muno bururi-ini. Riu kunjitani ri. It's a blessing. It's a great honor. Ni gugucokeria ngatho muno. Ni tondu wa guthura gatagati ka aini aingi.
urona Wambui niwe ngwenda oke Ngai akurathime ni kuhe mweke uyu muthikiriria na mwiroreri nawe ngwire atiriri program ni njega ino ni njega na ni wega we nawe wimenyerie kwiiga wimenyerie nawe kwiiga tiga guikara uguo kahang'ukana rimwe kang'aukana wiige wega na weiga wega Kristo ni eguka na ni egwikira kinya kiu kindu kirenyuagwo ni andu na gikario ni andu na andu magatura muoyo andu magatiga gukua koguo wiige wega wiige na wetire Ngai akurathime ni guka ha ringi na ni tutukagea na mahinda mega na ni turaiga atiriri thaa ici kana mahinda-ini maya andu matige kumenana ni tondu wa differences Ngai no horo turaria muno andu matige kumenana ni undu wa andu anyu no mwe andu arata maundu maya mokite na ni meguthie you are my sister you are my brother I love you you respect me ndeto ici ni iguthira let's remember Kenya bururi ni witu na bururi nduguthama twitikire campaign yuke ihituke na thie we remain Ngai akurathime and keep peace Ngai murathimo muno erori a mitambo ya Nikio Kiigaga family hari umuri anduta muno ati kinya giaku ni ndihuthagira language ino ndakuhinga undekere tondu tiri tukite na thimũ that's okay kinya giaku no gikorwo na itina no gikorwo gitina kindu thiini ona kiiga no kirithie na ni empty uguo ri ndateithika atiriri no nginya kia kiu ona kiiga gikorwo na kindu thiini tondu uritu wa kindu ni tumaga kindu gikindire uguo ri true tugie na kindu thiini witu na Kristo akorwo thiini witu namba ya mitambo ya Nikio Kiigaga ni 0723023684 tuhurira ithimu hurira imiri thimu tondu gyo gutumite oke muthenya wa umuthi we mutumia ungikorwo ukigerera maundu maritu miri ni mutungatiri ni aragia ciugo njega cia mwathani na ni ahoyagira mundu murwaru akahona ona mundu kwenda kwiyuraga tondu Kristo thiini wake uguo namba icio turamuhe ni tukumwandikira house screen-ini tuhurire ithimu na Ngai ni akomweka wega asanteni Ngai murathima na muhikirie uria mwitarite amen